Gũgĩkorwo ĩkĩaga kũnyegenyia moko na makĩria harĩ mbara-inĩ ya ndũgũgio na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ kũringana na uge wa mũnini wa president nĩwe Rigathi Gachagua, na ũrĩa warĩtie arĩ mathiko-inĩ ma Samuel Mũthũngũ Kamũhĩa, na kũrĩa augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ marĩgĩkorwo makiuna moko kana gũthuna moko, na no marĩtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria mbara ĩgiĩ kũhukia ndũgũgio na iria ikoretwo igomeire na njĩra nene mbeũ njĩthĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Timbacia wa Wanjĩrĩ. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩagwĩkinyĩtie mathiko-inĩ ma Samuel Mũthũngũ Kamũhĩa mwena-inĩ wa Nyĩrĩ, kũrĩa aririe igũrũ rĩgiĩ ũthii wa na mbere ũrĩa atanyĩte gũtabania mwena-inĩ ũcio, kũrĩa eranĩire gwaka barabara na kũrĩkia tabarĩra cia maĩ hamwe na maingĩ marĩa atanagweta. Na rĩu barabara tũrarĩ na president harĩa Gatung'ang'a, bara ĩno yatigĩrĩirwo hanini andũ arĩa matũritũhĩria mũno kuma ha gavana gũthiĩ center ngorano ikũrũke nginya Gatung'ang'a nywe tuikare wega. Barabara tũgĩthiĩ Nyĩrĩ mũtigathiagĩre njĩra ĩmwe, mũndũ nĩ abangagĩrwo nĩgetha njĩke ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tũtagũtinda tũkĩanĩrĩra andũ aya manyumaga thutha kũrĩa guothe ndathiĩ, nĩgetha mauge atĩ ndĩciragia ũhoro tu andũ a mũciĩ. Gachagua nĩaririe igũrũ wĩgiĩ kahũa, kũrĩa augire no arathiĩ na mbere gũthaitĩra thoko ya kahũa nĩguo kweheria maburoka marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria arĩmi anini, akĩra arĩmi makirĩrĩrie o hanini amu kwĩ hakuhĩ gũkĩa ũtheri wonekane. Maũndũ president araugire nĩ maigana maigana ma president maigana matatũ na makwa no maigana, macani, kahũa na iria. Kahũa gaka nĩ tũkũhotana. Mũthũngũ augaga the darkest hour is just before dawn. Rĩrĩa andũ mekimĩtie ki gũkirie gwĩka atĩa, twĩ hakuhĩ kũhotana. Nĩ tũgũcaria andũ na nĩ njarĩtie andũ kuma China, kuma Colombia, kuma America, kuma Njĩrĩmani, moke magũre direct mbũrũka ici ciahuta gatagatĩ. Gachagua nĩaririe igũrũ wĩgiĩ ũnyui wa njohi cia ibango, kũrĩa augire nĩ marahotana mbara-inĩ ĩyo, na kũrĩa aikirie mũkana mũrũrũ kũrĩ macibũ a icigo cia kũu nĩguo gũtigĩrĩra njohi cia ibango nĩ cigũthira kaimana. Mbara ya njohi tumeng'ang'ana, we are almost 70% successful. At least there is some sobriety, Reverend. Nĩngũka Dithemba gũikara gũkũ mweri takuma gũkũ, tondũ no ngwenda gũikara gũkũ ngĩcerere athuri arĩa maceraga na baba. Niĩ mũmenye senior chief mũhoro na mũndũ gwĩtwo Mwagĩru, tondũ nĩ mwĩtwe ndũgũ, ndingĩenda tũhĩtanie na ndingĩenda mũtuĩke mũkuma wĩra kũhĩtũkĩra karamu gakwa, tondũ mũrĩ andũ a mũciĩ. Ngĩũka Dithemba ndigaigue handũ hena gachoi kau. Oho Gachagua nĩaririe igũrũ wa thibitarĩ wa PCA Tumutumu, kũrĩa augire nĩagũtigĩrĩra indo na macini cia thibitarĩ ũcio iria itigarĩte nĩ ciakinyĩra thibitarĩ ũcio. Nĩarĩkirie na gũcokeria atongoria arĩa marutĩte wĩra ngatho hamwe na kũneana pole ciake kũrĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ gũtigwo nĩ mwendwa wao. PCA Tumutumu Hospital again. Gũtumanaga gũgĩkĩa. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega mũndũ gwĩtwo Timbacia wa Wanjere tũgĩtigane.